Thank you, Governor. Thank you. Emukenete kinya hau. Thibitari Mwaroe na ki? Guthondekwo ina ndagitari guthondekwo wena rabu ngetiguo ite mutikere mbere andu agitoi. Nie ndoka guku Governor athuri aria merirwo aguku no leaders. Athuri makaga kanitha wa Catholic na magacoka magathi magaga kanitha wa ACK. Guku gutiri undu gwikagwo wa mwanya andu maturaga me hamwe me group nyitanite na makiruta wira hamwe. Koguo nani ria ndokire twanyitanire nao nigetha manyanyie tucira. No ndu wa mbere manjuririe ni ati gitoine kurenda ki thibitari nioka kana ndinoka wega githeti murute undu ucio ngi niturakena. Thank you. Undu ucio ngi niturakena Governor ni maundu macio ciana ciauga na watariria na no turaruta kuria kaunti-ini itu. No ndikwaje muno tondu niturona githani gituguthire muno. Undu uria ngwenda gwika ni kuga ati tugoka na scorecard murana wira wito Governor kana yake nie njukana yakwa muthigu mugitumakagera o mugituonagira uria twikite. Umuthi twina agenia mithemba mingi, twina ciana na ni ciurire guku na nitukenete ni uguo. No twina headmaster wa Karingo Primary School oke ageithanie na uga kaundu arenda kuga nigetha Governor igue tondu hena kirathi twamwakire mwarimu uyu hindi iyo matiari na ciana nyingi. Riu kwiciria kuu industry nerutete wira ni arenda kwihoya kaundu kamwe tu na mwarimu uyu gwete na uge na ruanatu. Thank you, our MCA, our Governor, our protocol draft. Urega nyuothe. Ari twetagwo Mr. Migwe, ni mwarimu wa Karingo. Na ndenda kuoya kamweke gaka njire Governor ni wega wa mbere ni thibitari ino. Tondu ni rituteithagia ona itwana ta Karingo. Wa keri njuge ni wega ni uguo our Governor woete that initiative ya gukorwo ugithondeka our ECD classes na nigetha ciana ikorwo igithoma. Kiria twingirenda gukuhoya cukuru itu wa Karingo ndikwera kwaria muno horo waguo ni urathi na mbere kuongerera ciana na twina kirathi kimwe koguo ciana irabidi guthomithio ni arimu eri thiini wa kirathi kimwe. Twarora performance ni turona ciana icio ciima kirathi kiu ciathi kiu kingi ni irakorwo na gathina ni gukorwo marathikiriria two teachers in the same room. Koguo ni turakuhoya ya mbere ni watwakeire na turacokia ngatho ni undu uguo. Ni gucoka ngwarike na njire your members of CC uri uradirwo na maundu ma iganda tondu Karingo twina iganda turenda kwambiriria. Mwaka uyu urambiriirie thirikari Ministry of Education irambiriirie Kenya Science and Engineering Fair na turageire na arutwo aitu eri magithondeka iganda thiini wa Murang'a County. Tondu marahotanire kuma zone nginya national kuria Garissa mahuthirite makoro ma marigo magathondeka bioplastic. Bioplastic ni kuone karatathi kangikirwo cukari kana indo icio ingi. Ungienda wa Governor arutwo acio twinao na no ungitucerera kana ungitwita no moke matuonie maundu mau mothe na ni marahuthira marigo makoro mau ma marigo magathondeka kindu kia bata. Koguo ni turakwarika thiini wa cukuru wa Karingo na to mau maiki cukuru ucio wina maundu maingi uthiite na mbere na gwika. Karibu wa Governor na no twende tucerere kana ungitwita handu no tuke na tukuonie maundu macio mothe na turacokia ngatho ni maundu mau. Thank you. Thank you muno. Tuna wa Assistant Chief egoko Madam Janet ukogeithania nigetha andu mamenye tumelindwa vilivyo. Asante. Your Excellency the Governor, Mutairungu Pangata, of the MCAs here, and no protocol observed. Marito makwa jitago Janet Mgoiri, Acting Chief at the location, and also Assistant Chief with this location. Ni no kugane thank you. Mapere de Munitiogeni, I'm the host. Najuge thank you. We started with the MCA. Twamu invite yako office. Tukimuhoya no twende atwakire dispensary. Koguo ni twonete maciaro mega and we salute you. Uraruta wira mwega. Na niona kodaria no ngiuge tuta. Iko hivyo. Koguo tumeshukuru sana kama na kiama kia development
ni maendeleo maria muhe utire kwagya dispensary ever ukugitui. So this is a very big step ahead. May God bless you. Kumau netogweta maybe goko ore ndrona agakine iki bwana governor agociria gikana gweta DG gociria DG niwe mwega kiarika ageni nigetha nie ndiari haria mwisho-ini. Ege muno mpigieni makofi. Excellency Governor witu wa Murang'a rona hamwe na atongoria aria mokite na ikaria guku gitu ikai ni mwega hindi ciothe ngigetwo bro wa munania nini nie kanda ya moko ya Governor Kang'ata na muhuragire Governor wanyu makofi tondu ni oikurera atongoria uria rirete atongoria orokuma orotene ire mutionete ohoro ucio indambiirie MCA agituika MP ehera gite kia MP atigeire u idatigeire ndindi thaicie Governor hena kamwana ke haha gaka gatagomanetie nderu ni kwarara ni ko Deputy Governor wa Murang'a na njuge twi haha nigetha tukindire maendeleo ma Murang'a na gukindira maendeleo ni kuga atiriri maundu macio muraigua magwetetwo haha ni maendeleo maigananitio thiini wa kaunti iyothe. Ukirora thibitari ino twahingura haha kwina thibitari ingi nengi 36 iria ciakitwo Murang'a. Wakere thukuru icio cia ECD mweshimiwa wa Wangu akite kwina thukuru ingi 550 iria ciakitwo Murang'a. Warora smart city icio ciakitwo kwina smart city ingi akuhe ya 20 cia thoko iria ciakitwo thiini wa Murang'a. Utikihurire thirikari ya kaunti makofi. Thirikari ino tugite gutire wadana wa mugongo tukaiganania kienda tukiganania rugongo nigetha kundu guothe gwike atia kuiganane. Ndikwenda kwaria muno ni kwenda gutwarithia hau na mbere tondu tukiri na ageni acio ngi ni kwenda mweshimiwa wa guku ni tondu wa mahinda ambirire ariwe nigetha gwete maundu maria enamo nigetha ageni acio ngi othe tuhote guthie tumatamburite. Thank you. Riu nderugama haha nigetha ndimwerethe uria twikite na uria turorete gwika kuma riria twokire guku ni miaka 4 kana 3 na nuthu na no tuthiite na mbere kuruta wira. Muririkane na ciana cia MIS tutwaraga kuria nigetha makaruta wira na magoka ni njui ni mumonaga undu ucio ngi ni tuheanaga Kang'ata Care although ni twagituika ni tuwe tutiheaga andu othe ni tukaga guku macinani tukarora andu aria mahinyĩrĩrĩkĩte muno aria mena mĩrimũ ti kũhinyĩrĩrĩka na tukamahe Kang'ata Care. Maundu macio mangĩ ma mbembe na iria na kĩ ni twĩkaga nigetha arĩmi aitũ magakorwo magĩteithĩka. Ndĩmwĩre thĩinĩ wa mĩaka 3 Mama Kang'ata nĩ arahotire gũkorwo agĩaka thibitarĩ 2 thĩinĩ wa wodi wa Wangu. Twakĩte thibitarĩ ĩno, thank you so much. Nĩ twakĩte thibitarĩ ĩno ya Gĩtũi na nĩ ndĩku na nĩ twetereire tũheo mũthenya nĩ Governor atĩ akamakĩre kĩgeranio gĩakwa gĩa Koimbe tondu ona kũu kwĩna thibitarĩ ĩngĩ ĩhana ota ĩno. Tukauga nĩ wega Governor tondũ twakũrehera mateta ma andũ aya nĩ tũthikagĩrĩria na ũkahota gũtũtara na tukahota gũtwarithania na mbere. Ngauga kũrĩa kaunti nĩ wa mbere kũrĩkia ECD ciothe. Kĩrathi kĩa Mr. Migwe kĩratuĩka kĩho nĩ tondũ nĩ ciana cirekire atĩa cirakorwo nĩ ciaingĩha ciagayanio akenda kĩrathi kĩngĩ. No thĩinĩ wa Wangu ward mwaka wakwa wa mbere na wa kerĩ ndakire irathi kuma wa Njengi na thukuru iria ingĩ ciothe cigũkũ mũĩ o ĩrĩa mũngiuga mũndũ harĩa aumĩte Gĩtũi kwĩna 2, Gatherũ nĩ kũrĩ 2, Karingo kwĩna 1, kũrĩa Ithiki kwĩna 2, wathi Mũkango kwĩna 2, wathi kũrĩa Koimbe kwĩna 2, Kahuia kwĩna 2, wa Njengi 2, kũrĩa Gĩtuta kwĩna 2, Gĩtige 2, twathi kũrĩa Kahote nĩ tũkarora kũrĩa Kĩanderi na twathi guothe nginya Gĩtweku nĩkuo twambĩrĩirie. Kwĩna irathi cigana 2. Koguo niĩ nĩ njugaga ona korwo kwĩ ngeranio ĩheanagwo niĩ Governor no agĩrĩire kũhe ya mũndũ ũrĩa ũrutĩte wĩra wa ECD wega na akarĩkia irathi kana tiguo. Wagũtũndoka tũtirĩ mbere ndĩmwĩra barabara nĩ tũraka tondu nĩguo tuonire nĩ wega twarĩkia ũhoro wa ciana citũ twambĩrĩrie gwaka barabara na nĩ nyambĩtie gwaka bara. Last year nĩ twakire bara iria-inĩ kũrĩa Gĩtuto, tũracoka tũraka bara kũrĩa Gĩtweku tũkĩmakĩra bara 2
korea Kagembe na tugiaka Gitweku turauma kou turoka turaikira korea Gathero turoka thutha wa nduka kuma hau turaikoroka barabara ya Ithirianga korea Mukango bara itari yahutia na itari yakwo nio turaka ya 3.8 kilometers modere wake ta thibitarĩ ĩno nĩwe waka kou na araka barabara ĩyo na nĩyo tũrambĩrĩria kuma rũciũ nĩĩkĩtwo grading na gravel no nĩ tũrakoroga irima o handũ hothe hena kĩrĩma ta rĩu ya Ithirianga tũkũmĩkoroga 100 meters koroga nĩgetha kĩrĩma gĩtige kuma rĩrĩa twathondeka tweka gravel na grading gĩgatiga gũitĩka koguo nĩ tũkuona ngũrani nene mũno ya maũndũ marĩa tũthiĩte tũgĩkaga thaa ici nĩ tũrakire bara harĩa Gĩtuto nduka-inĩ bara ĩtarĩ yahutio ĩtagwo Iganjo tũgacoka tũkauma kũu andũ arĩa mathiaga Gathĩnja mũgaitĩka mũrĩega Gathĩnja nĩ tũraka bara na bara ĩrĩa tũraka hau nĩ tondũ Gathĩnja hena secondary hena kanitha ya ACK Gathĩnja bara ĩrĩa tũraka mwarimũ wa Gathĩnja arathiaga agatiga bara hau mwarimũ agatiga ngari harĩa rũĩ-inĩ rĩu bara ya nĩ tũmĩkorogete na tũgekĩra kĩndũ flat screen tũhamwe nginya hau atĩ twĩkĩte flat screen na tũgekĩra gũkoroga barabara ya 3.2 kilometers ĩkũu Gathĩnja yarĩka no tũgũka gũkũ na ningĩ mũteterarĩ nĩ mũraririkana rĩrĩa twarĩ na ndĩndĩ harĩa bara ĩno githĩ ndĩrarũgamĩte nĩ tũtirathire na ĩrambĩrĩria rĩu githĩ mũtigũkorwo na karami ganyu haha na thibitarĩ haha na kanitha haha primary ĩmwe na ũrĩa ũngĩ mũkĩendaga atĩ mwendaga ũguo tũrauga tũrauga nĩ two-term kana nĩ atĩa harĩa akaba na two-term niĩ nĩ mũkũnjĩra ũrĩa mũkwenda nani ona two-term ngeigai indo icio wega mũtigoke mũkorwo nĩ thũ mũtunywo kana ciũre ziwekeni vizuri sawa sawa wasiga wega nĩgetha kahinda gakinye no meanwhile gũtirĩ campaign tũreka ithuĩ tũramba kũruta tondũ twĩna mwaka mũgima wa gwĩka atĩa ithuĩ gũtirĩ campaign ĩrĩa tũreka tũraruta wĩra nĩgetha tũgacoka tũke hĩndĩ ya campaign yakinya ngĩrĩkia nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa inyuothe ũguo mwarutĩra kũngĩũkire ngavana-rĩ akorwo gũtirĩ andũ a gũkũ rĩ kũngĩhana atĩa hihi koru mũno CHP I salute you nĩ mũtũrutĩragĩra wĩra mwega mũno rĩrĩa twatumbũka rũgamai andũ mamuone kũrĩ andũ matamenyaga CHP nĩa nĩ mwamona nĩ mwana wa baita nĩ mwana wa bita nĩ mũramona aya othe nĩ CHP nĩo marĩũka kũu macinani me under county government na no marĩ under national government thank you so much nĩ inyuĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte mũingĩ wa gũtũteithia he ũndũ waririo haha werwo gavana werwo he mũtumia ũragwereirwo nĩ nyũmba yake na ũhoro ũcio nĩ ndindĩkĩte mũno wabita rũgama nĩ ndindĩkĩte mũno ũhoro ũcio wĩ county na ndĩreciria anytime nĩ egũkorwo akĩheo kĩndũ gĩa kũmũsukuma atiga kũrara kwene na hena andũ angĩ erĩ harĩa Kahuhia kĩrogo harĩa Kĩandũma Gĩthanja nĩtiguo Gĩthanja na kũrĩa gwitũ kũrĩa Gĩtuto kũrĩa na mũndũ ũragwereirwo andũ acio atatũ nĩ mĩkĩte sure nĩ tũthiĩte na tũkagera mikakati ĩrĩa yagĩrĩire cibũ makandĩka marũa na andũ acio nĩ megũtuĩka a gũteithĩka ithuĩ mwatũhe space nĩ tũkũhota kũmũrutĩra kĩ wĩra tũrute wĩra mũtarĩ na inegene mũtwĩtĩkĩrie na Ngai atũteithia no tũkũruta wĩra tũrute wĩra biũ nginya rĩrĩa tũrĩkorwo tũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ tũtigũgĩtũrwo haha MCA-inĩ na ona Wambarua ndegũgĩtũrwo hau gavana-inĩ githĩ tiguo tũrathiĩ tũthiĩte nĩ ũndũ wa grace ya Ngai Ngai amwe amũrathime amwĩke wega na amũtũrie niĩ ndĩmwĩraga mũhe wĩra ndĩmũrutĩre asanteni Asante sana, mpigeni makofi mzuri. Lizi arajĩra atĩrĩrĩ Lizi onoka ũkahangĩ ona nĩwe ũgũcoka rĩu tondũ he kaũndũ arajĩra mũtumia ũyũ nĩ mwamuona mũtumia ũyũ tũkoragwo nake kũrĩa mbunge ĩrĩa ya Murang'a county kwao nĩ Kĩnyona etagwo Liz Mũthoni wa Mbũgua na mũtumia ũyũ nĩwe deputy chief whip kũnyitana leader of majority na nĩ wega tondũ nĩ ithuĩ twamũcagũrire no nĩ tũkenagio nĩwe tondũ nĩ atũtongoragia wega nĩ ta mũtumia mũtongoria wa atumia arĩa angĩ kũu
no ngauga atiriri ni andindikaga muno ona ni ndaugire ta wa barua ndaugire nie ndikaroga na kiama kiriko ati kiu mutigete ritwa UDA katwaigua guoya ndikaroga na UDA no ni uria ndirona ndacuthiririo guo ndamuthima na inywe gathima andu angi gathima aya mathiete mbere anini kongera ndathikiririo guo ri ngaigua kiama ni ndi ati kiama ni ki niguo renda kunjira na niguo ndauga ndareke ng'ang'aine ati nie riu Wanjiku wa Gĩcia niguo munjitaga kana mama kana ata kiama-ini giake Kaiwa mama lazima amwete wega reke kaida tugaka karia tondu ni kamurata gakwa kode abuke rekei tuhoe ni undu wa ciana Ngai maitho twana thengiu Ngai the witũ amatu-inĩ kĩroko kĩega mũthamaki mwega nĩ watũgomania rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 7 Mwathani twĩna hinya na thayũ waku Mwathani nĩ tũracoka ni undu wa kiheo giki utuhete kia goro kiheo gia ciana mũthamaki mwega ciana ici kinya na maritwa Omoe kinya muthenya wa ũmũthĩ Mwathani nikio ni twamarehe moko-inĩ maku rũcinĩ rwega tukiaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twarathimithia ciana ici moko-inĩ maku Mwathani makiumagara magĩthiĩ macukuru Mwathani magitagĩre na ũtheri waku Jehova ona rĩrĩa me mĩciĩ magitagĩre Mwathani twari ũgitĩri waku gatũrũme ka ũthingu Mwathani twoiga kahinda gaka nĩwe Ngai witũ ciana ici itirĩonaga ũũru mũthamaki mwega twamairigĩra na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo mĩtego yothe mangĩarĩrwo njĩra-inĩ na kũrĩa kũngĩ ndĩngĩmona twamahitho thakame-inĩ yaku Jesu aya nĩ arathime Ngai wa matu-inĩ aya nĩ agitĩre nĩwe Jehova Ngai na nĩ twamarehe moko-inĩ maku ũmacokanĩrĩrie moko-inĩ maku Ngai wa matu-inĩ makare magitĩrĩtwo nĩwe na mamenyeirwo nĩwe Mwathani Baba mwega na mũtugi ciana ici Ngai twaticiritũkania na rũciaro rwa thaa ici rũrĩa rũremu Mwathani twaria aya nĩ wa matu-inĩ twamahoera gwathĩka na gũthikĩrĩria na kwaga kũrema kuma nini-inĩ wao arĩa nini mũno Mwathani ona arĩa mataroneka menda-inĩ cia manyina Mwathani twoiga nĩ megũkinyĩria ihinda rĩao Mwathani ona roho ũrĩa ũkaga kũmacema magĩthiĩ gũciarwo o Mwathani twaregana na roho wothe Mwathani ũrĩa wĩyambararagia rĩrĩa mũtumia mũritũ ũrĩa wĩyambararagia rĩrĩa Mwathani mwana aroka nĩ twaregana naguo Mwathani twahoera mũndũ wothe ũkuĩte Mwathani ici Mwathani ihinda rĩrĩ Mwathani kwĩna maũru maingĩ aya Mwathani twaiga nĩ mũthamaki aya tio megũcina irathi Mwathani ona tio mekũrema aciari twaria kĩrathimo gĩaku Baba witũ wa matu-inĩ thiĩ na mbere na kũmonekanĩra Baba thiĩ na mbere na kũmagitagĩra Jehova thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani nĩwe Ngai mwene hinya na mwene ũhoti wothe magĩa na ũigĩrĩrĩki wa kũmarera wa kũmaroraga wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Tutaenda kwa class.
Aine. Thank you muno. Thank you arutani. Yogeni inyuothe thĩinĩ wa congregation agũra thĩinĩ wa kanitha wa PCA kaunti ya Kiambu. Ndĩreciria nĩ kũrĩ na congregation hakuhĩ magana. Rĩu watũcagũra ndaraca na woka na ndonoka wiki woka na andũ aku, koguo mũigwe mũiganĩire gũkũ nĩ kwega. We are grateful nĩ gũkuona na maitho, na nĩ tũĩ twakuona ithuĩ maũndũ maitũ ma theta nĩ megwĩtira. Koguo mũigwe mũiganĩire, ona ageni arĩa angĩ matũcereire mokĩte nĩ ũndũ wa Women's Guild Igwai, mwe most welcome, na o mũndũ aigue free na aigue harĩa egũkaga thomo. Koguo registrar ũkotwanĩrĩre maũndũ. Kanisa, Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Tugucokeria Ngai ngatho ni muthenya wa umuthi ukorwo na ithui na tumekaribishwa kwa sababu ya wageni. Jina Peter Gikundi, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Tuthikirie matangatho maria twinamo kana maundu maria twingienda kumenya ni tondu wa wagiriru. Umuthi tukunjirwe ni Reverend Jacinta. Karibu sana na Ngai wa moyo akurathime. Atumia hangiru ndio umuthi nio mena service na ni Sunday yao na nio matutongoretie, na coming Sunday neroka tugatongorio ni district ya Leopold. Tore twaritie ni twagwatania development na atumia twaguo muti tukura na rambi towards the development nito twagwakira ciana iradi kure iguru. So wanaume tujikakamue tutikone Sunday ya atumia tondu it is towards development. Tukoretwe na midweek service na ikoretwe ikithii wega. Andu makoretwe magiuka wega, na wewe tukoretwe ugiuka, tafuta yule amekuwa akikuja ujue vile kumekuwa. Bwana asifiwe sana. Kuni kuga Wednesday no still we have that mean service na watu wote wanakaribishwa. Atumia Angirud ni makulirikanio ni magukorwo na mass mission Lucio kwa Mangiriti wa Kamoyo kuma tha ithatu cia kiroko. Tuthikirie maruta ma Sunday uria mahanaga. District ya Leopold tithe matueire 11,450 na offering yao yari 5,085 na mali ya luna 1,100. Total collection Leopold was 17,635. Heden district tithe 2,100, offering 5,680 na ni mali ile luna 6,250 na maso kama ya naingirimwe. Total collection yao yari 15,000 and that bob. St. Paul tithe 1,000, offering 4,400. Maria maguri asiana usulo na 3,150 na total collection St. Paul 8,550. Unity tithe 1,000, offering 3,450. Loan 6,000 na maguri asiana usulo na 1,000. Total collection Unity 11,450. Faith district tithe 25,620, offering 1,825 na kwalina Thanksgiving ya ngiri ithatu na mali ya loan na 1,860 na total collection faith was 32,305. Youth ni matueire 920, English service 770, brigade 1,485 na church school 840. Total collection murenyoshio yari 88,985. 88,985. Tuthikirie ndute roster ya ciana Sunday neroka
Annie Nyambula na Esther Mwangi magakorwo na Church School. Teacher Margaret agakorwo na Explorer. Jacinta Kaemba, Brigade, Shalom Ashila agakorwo na Pioneers. Members IBC ni tugukorwo na mucemanio immediately after service, na still kanda ni twirigite kwanira la Sunday tugakorwo na kesha, prayer kesha this Friday, coming Friday, na kesha kanjia thaa 3 nginyagia thaa 5. Tukanjia thaa 3 waine turekie kiroko 5. So onangikorwo ina thina wa meinukire tukauma uko kiroko, so mwitikire guka. Kwina Purity Kimole ni tumwe na komiti ya oiki omothi, na tugakorwo gukura 10 ni tondu akunyitira family yo. Na Peter Gethinji komiti ya yanjiria la Sunday, na still tugakorwo nayo next Sunday. Omothi ni Purity, next Sunday ni Peter Gethinji. Na ndo acio ni matuete kandi. Kwina kandi ya Gethinji etanite oiki na ageta na komiti, na kwina kandi ya Purity ageta na oiki na ageta na komiti. Twitikire kumanyitirira. Kwina one of our member Margaret Wakamuyo, member wa St. Paul District, ni atigitwe ni mami waho, na mathiko magakorwo me on Wednesday, na magakorwo kuria Gatundu kundu kugwitwo Mundolo kana Mumbuteti village. Niko tukadi mathiko members twitikire kwiyandikithia aria tukathie mathiko macio. Alafu today after service all the members tukodie kwa family yo itikenda tote kugia na fellowship na kumanyitirira na kuoya nao. Kwina holo wa home district service igakorwa on 5th of July tukoretwo tukianirira holo cio, na member aitu ni tuyura turekanirite all one date 12 all wa kurikia MMF balance every district no nkinya karikia MMF yao date 12 of July, na nikyo twina district Sunday on 5th nikenda la matikarikia makonfirm kila magakorwo matigaritie marikie date 12. Kwina marua mhea ngomadomo gomhana idwe family ya Miriam Wanjiku, Soso wa John staff amwe na committee nitula mwihoya na gitio kinene unyintaniri wanyu ali alambia Janet Wanjiku ya kulea mbelo ya debitari ya 1.2 alambi igakorwo muthenya wa date 14 June 2026 thaa 8 gwito mucii kwa Maina nia Wangari wa Mai. Bwana asifiwe member. Nitoi mutumia uyu ni wa vision no aumite kwa division wake ni ari ena muiritu mulwaru, na ningu shaidu ode nitoi muiritu ucio no ega tudi alambio nikenda tumanyitirire makore tumena ndwari ya mwana no ega kumanyita ngai wa moya murathime na mwike wega. Tani agosto mahinda maya ni makurehe iheo citu na tugutongorio ni Elder Jane offering Elder Jane. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Jetagwo Jane Wanjiku wa Gicobi. Jesu ni mwathani. Ni tukwenda kwamba kurehe muhothi witu wa nduire mbere ya turutite mbeca cia harambe tukwambirira muhothi wa nduire. Koguo ni nguhoya church treasurer uturehere kiondo na nigetha tuoe muhothi wa nduire. Muhothi wa nduire church treasurer turehe muhothi witu tugwikira kiondo kimwe ithuothe kuma hau